Kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ yaneanĩte mendekithia ma ciringi birioni 12.7 cia ũkinyanĩria wa mĩhang'o ya igeranio mwaka ũyũ, ciringi birioni 8 arĩ cia kĩgeranio gĩa KCSE, ciringi birioni 3.5 cia kĩgeranio gĩa KJSEA, ciringi birioni 1 cia kĩgeranio gĩa KPSEA na ciringi mirioni 87.3 cia ũrũgamĩrĩri wa igeranio ingĩ mathukuru-inĩ. Ona kũhana oro ũguo, kwa ihinda rĩrĩ kanjũ ĩno yamũkĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 9. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba agĩtarĩria kamĩtĩ ĩno atĩ nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya igeranio iria irathiĩ na mbere, kanjũ ya igeranio ĩrabatara ciringi birioni 3.7 makĩria. Make sure that money is available to ensure that the payments are done and the examinations are done and assessments seamlessly. We are aware of it, we are doing something about it with Treasury, and we are going to be able to sort it out. We do not have a situation where there is any instruction to any principal, to any head of institution, to ask for any money from the parents for the examinations. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ David Njengere nĩ atarĩirie moritũ marĩa kanjũ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngana namo kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgaĩrwo kanjũ ĩno o mwaka. As far as the payments to the examiners is concerned, as the CS has rightly put, we usually pay them some advance against the total that we are supposed to pay them. But because of the disbursement challenges, every year we are unable to complete those payments. Thengia ya nditi ya kĩmbeca, kanjũ ĩno yugĩte mĩhang'o ya igeranio iria irathiĩ na mbere no ĩratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. The assessment has to be administered. The budget has not been allocated. We don't have a choice. We can't tell those children that they won't sit their assessments. So it's going to be another pending bill. Kũringana na kanjũ ĩno, mĩhang'o ya kũmaki igeranio ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria tarĩki 5 mweri twerekeire wa 11 na maumĩrĩra kũrekererio mũthia-inĩ wa mwaka. The KPSEA is fully machine scored, so we don't involve any examiners. KJSEA has two parts. There is one part which is machine scored, that is the multiple choice questions. Then the constructed response items will have examiners. And we've already made arrangements. They are going to report for marking on the 5th of November. KILEA Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.